Thikũ inya kuma Ngwataniro ya Azimio yanĩrĩra marĩtwa ma ambunge na maseneta atatũ arĩa magũkorwo kamiti-ini ya wuiguano. Rĩu maitho mothe metereire kũigua nĩa magũkorwo mwena wa Kenya Kwanza, gũgĩtanywo mũcemanio wa ambunge ya Kenya Kwanza rũciũ nĩ ũkaheana ũtheri ũyũ. Mũtongoria wa aria aingĩ bunge-inĩ Kimani wa Icũng'wa nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ mũcemanio ũyũ nĩ ũkahanĩka, na akauga atĩ kũhotekeka agenda ya marĩtwa nĩ ĩmwe ya iria cingĩarĩrĩrio, no kũringana na mũhũri mũcarica wa mwena wa aria aingĩ bunge-inĩ Silvana Sosoro, kũrĩ na ũhotekeku mũnene atongoria a Kenya Kwanza bunge-inĩ nĩ makũheo kanya kanene kamiti-ini ĩyo. We really do not want to say that so and so will be there, but House leadership, the members of parliament who are leaders in the House, are also, well knowledgeable and can take role. To expect maheane ado mena interest na kurehe thayo thĩinĩ wa bũrũri, ado mena bata wa gũthikĩrĩria na ku understand ado acio nĩkĩ marenda. No giikaro giki gĩa Kenya Kwanza gĩũkĩte rĩrĩa Azimio ĩkoretwo ĩkĩheana mĩkana ya maũndũ marĩa marenda no nginyagia mahingio, nayo Kenya Kwanza ĩkeyũmia atĩ ndĩkũgũagũa. Na ũmwe wa maũndũ marĩa maronekana ma kũrehe thigithinĩ kana gũbatiĩ gũkorwo na kamĩtĩ ya ambunge marĩ oika, kana ĩkuruhania ataaramu a nja. Wacha mazungumzo haya yafanywe nje ya bunge, pahali ambapo hatutabanwa na hizi sheria za bunge, kisha yale maafikiano tuyabebe sisi kama viongozi ndani ya bunge. The issue about experts is not only cost, it's also who will these experts report to? What is their role? Experts in what? Maũndũ marĩa twĩna bata namo marabatara a bigger look. Dialogue ikorwo ĩnene nene. Yes, ĩkahĩtũkĩrio bunge tondũ nĩkuo gũthondekagĩrwo watho, no mawoni makorwo ona mawoni ma atongoria a Kenya Kwanza arĩa me thirikari-inĩ na matirĩ bunge nĩ matuĩka taken care of, nginya mawoni ma ithuĩ other Kenyans. Ndeto ya kũhingũrwo kwa mĩtambo ya ũtari wa kura no ĩtanyĩtwo kwarĩrĩrio gĩikaro-inĩ gĩa Kenya Kwanza rũciũ, na nĩ ĩronekana nĩ gũkorwo ĩkĩũmba mũthingi wa ũteti mũnene ũrĩa ũkwĩyumĩria kamĩtĩ-inĩ ĩno. Let us open the server and discover the truth. You cannot discuss about opening servers in the IEBC portal without IEBC being in existence. Kama watakataa ifunguliwe, basi sisi turudi kwa wananchi. Agenda nĩ ĩkorwo metha-inĩ ĩgĩcirĩrĩrwo rĩ kũrania atĩrĩrĩ kũhingũra server rĩ nĩ kuga atĩa. Na angĩkorwo kũhingũra server ti kuga atĩ thirikari ĩrĩa ĩho ĩhagũrwo rĩ matikĩhingũra server. Azimio ĩraheanĩte mũkana wa atĩ ya gũcoka mĩrũrũngano-inĩ angĩkorwo Kenya Kwanza ndĩkuonekana gũkua na ũritũ mendekithia mayo, na gũkorwo atĩ rĩu Kenya Kwanza nĩonanĩtie dalili cia kũregana na mendekithia ma Azimio, gũkarehe kĩũria kĩa nĩ maũndũ marĩkũ magũtanywo kwĩyumĩria rĩu. No meaningful engagement or response from Kenya Kwanza, we will not hesitate to mobilize Kenyans to demand their rights within the framework of Article 37 of our Constitution. We are not going to have such kind of unnecessary demands brought before the table. In the event ati mwena wa thirikari nĩ kwĩyũmia na mwena wa Azimio wĩyũmie, agĩkorwo othe nĩ moĩ, ithuothe nĩ tũĩ ati rĩrĩa ndegwa igĩrĩ ikurwa nyeki nĩyo yumiaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.